Yai mundu. Kame guru hau. Na ndukate ndigukorwo wi violent nyai. Nikiura ngura kurira maitho. KAGURE horetha maundu ni makwagirira. Ni makwagirira. Tajiratiriri. Put yourself in my shoe. I know. It is having done favor te ohete mundu ugatora turagiria rume maru ugathambia ngui ugathambia ndu ucoke wige mundu ndaria no uyu ni arona mahitia make na rona ni mukunjohera tondu nda text mutungatiri tono gia tugiethe bani ni nda text mutungatiri ona njire njiro aumo haha kuthi aturaga no ule to ndatigire kana kuri no we tari cinie ciritie kumucenjia no ni twa maundu ni macenjirie ni hau kana wahiwa gweta mutungatiri itha irimu na nyina irimu ukihana atia ndiragienda nyina irimu ndi ucio ni ndiramenya ni umuthi agiukire tondu riboti ni nyitire na ni ndumirwo ka message nikio ndakorwo ndi thiini wa gikaro giki na ndokona ihenya tondu riboti yanyitire I got a bit concerned. Tia bit nijukire concerned tondu tatungatiri kana ta mutungatiri maundu mamwe twenda kuiga maundu na maundu no nginya mathie kurigana na kwagirire especially maundu megie mucii no nginya maundu macio marugo muno we mundu gwitwo itha irimu ati twonanaga no kurende totally wanjira hau niguo kurende totally wanjira ndeto icio ndaigua uhoro wa muiretu uyu ngimweta muiretu ni njurite njui ati muiretu uyu ari mucii uyu ni undu wa guteithiriria ciana cia nyina irimu aguteithiririe ni uramuriha koguo na njira nguhiri ndurite njui muiretu niki ni muritwa wa wira no gucoka kuigua ndeto ndaigua ri na nikio ndoka tondu no nginya maundu mamwe marĩrĩrio pastor reke ngui ni twaririe iyo na ithe wa Wairimu na ngimutumira ciringi 100 macio niwe ule turarikanire ke mana na niwe ule arabatirika no ndira mwira ni ndiroka miaka yo mugwanja ndirauga atiriri ato ndona kawira ni ndaruta kawira kena overtime wega ri na ndona mbeca ingimutumira na ikuigana maundu maitu na maundu mangi tondu ri akon ni ku maintain ciana na kina maundu maitu ri ona mwira kinyo no muthio ni agurite broti kina katasi na mbeca icio on mbeca icio ndimutumagira kanjira hana ni garoke onire anona no agiakite hau ni ona dina problem mbeca ni ake investite lakini ndiraciragia ati na mawira wa mapasta na kwirutira kuria ndirutire na guthambia ngui ciene maguru ngiheaga atumia mai ati auga ngui ogwete ni nduire Saudia ndirathambagia ngui tondu ni guthambio ithambagio ni cithambagio ciandikagirwo kinya andu maguthambia na tucucu tutu tukuru na tutu tukuru aciari ao maremiro matekaga ati ukaruta wira ucio biu ukaruta wira wa overtime na ki na ni mokariwo na ngakena ni ndireka ati riu ndauga atiriri ndirehete miaka ingi yo riu ngoro riu twahuruka kabisa tunyumbate no ndirendaga at least ya bate nigetha tuona inka no ndauga atiriri ndaikara miaka ingi mugwanja ndongira miaka ingi itaindamuona ri hata mimi ni mtu na ciana ndidaciona ndauga atiriri awile niko mekate niko surprise tondu na rajiri ciana nikahinga rucio ndikanonyita ndakunyita wega riu ri ni ukari ndungiro ni ona ngui ni mundu wao uta imagine atiriri pastor sincerely sacrifice ile ajikite ngararaga na minoga ta mutangui ngaikaraga urufiu nigetha twike ati nake ni hivi last month aranjirire atiriri riu kindu kira gitigarite tutari na kiega ri ni gitanda ni mane ndiramutumire ngirigana rimwe tondu anjira gitanda kia ni gukurinji gatagati kau gitanda ni aranjira ni gigana rimwe cia gitanda
araje na nĩ magĩtanda nĩ ndakiona nĩ kĩega no icio nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũraimanjire mũirĩtu gũtuĩkĩte rĩu ono okoreko magĩra gĩtanda gĩaku my matrimonial bed rĩu kaũrĩa pastor niĩ ndirĩ na ũndũ na ndirĩ na ũndũ ũngĩ pastor ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ niĩ ndikumũtinĩria comfort ile ararĩ nayo but mimi nataka waende na msichana tutanakinya ina irimuri na nikio ndoka reke maundu ma uria ithuika ni guthondeka twikaga atia wambere ucho wapi umenye ati uyu ni mucii waku ndiu inyi ningi muithi ndikimwe uyu ni mucii waku na nio turari uhoro wake ona mbere ajukite kuri muiritu uyu uyu ni mucii wanyu na njuge atirĩ ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo itho irimu ũtirigo cia kũrĩ na atumia aingĩ mahana ta ati mutumia aragũtũmĩra mbeca gwaka nyũmba teno ũguo agagũtũmĩra mbeca cia maũndũ marĩa mothe hihi ũgĩkĩte kaida gũgatarĩ kuo ti atumia aingĩ mathiaga nakũu na mageka atĩa na makagũcoka wewe ũgatigwo na gũkũ kaigua mutumia nĩ athire na maũndũ make manene sasa rĩu rĩ nyambe nyume harĩwe kana harĩ inyuĩ njoke harĩ mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ wathirie atĩa niki mũndũ mũciĩ wene rĩ ni ndiokire gũthũkia mũciĩ tondũ na ngĩũka gũkũ rĩ gũtirĩ mũciĩ ndakorire tondũ mũciĩ wakagwo nĩ mũthuri na mũtumia gũtirĩ mũciĩ ndakori na gũtirĩ nginya mbica ona ndakorire ya mũtumia kana nginya ngĩrwo kũrĩ mũtumia mũciĩ ũrĩkũ I was not ũgĩũka wokire tata kwĩ ndeto anjĩrire atĩ kũrĩ mũtumia anjĩrire mũtumia nĩ mekire atĩa na mũtumia ahũraga ũmaraya kũrĩa athire na nĩ arĩkanirie nake na nginya tũikarĩte nĩ anyonirie document ciarĩho akĩnjĩra nĩ macamaraizire maũndũ mao madigano na niĩ ndirĩ ndaigua mũciĩ ũyũ ithwa irimũ makĩaria na mũtumia ũyũ tondũ arauga nĩ maragia nake niĩ nginya kũrĩ mũthenya kana ũtukũ ndikĩũĩ maragĩria kũ na maragia rĩu koguo ũkoretwo gũkũ ũĩ atĩ we ngĩaka gũkũ ona gũtirĩ nyũmba ta ĩno ndĩarĩho nĩkĩo ndĩrakwĩra gũtirĩ niĩ mũciĩ ndokire no wamũkorire ambĩrĩirie gwaka yakwo tũrĩ gũkũ nĩguo ndĩrakũria kwa mũthingi nĩ wakĩtwo exactly tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo akĩrĩ na mbeca rĩ nĩ ũkĩaga mbeca cia kũiga mũndũ rĩu rĩ na kwĩrire nĩ woraka anjĩrire nĩ waraka atĩ mũtumia yake nĩ ekire atĩa anjĩrire mũtumia nĩ athire mũrĩmo ithe wa irimũ ũyũ ti mũirĩtu mũnini ũyũ wa mbere ũyũ nĩ mũirĩtu mũnini rĩu why take that advantage tondũ nino njuge nĩ gũtake advantage kuya mũirĩtu now kai ngai wathire ku ĩtondũ maũndũ ta maya rĩ ndingĩ expect mũndũ ũgwĩtwo ithe wa irimũ meke atĩa I mean ndiũĩ nĩ atĩa na ngwĩciria tũrĩ na thĩna mũnene mũno tondũ tũrahunjĩria andũ na matire hawashiki atĩ mũciĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno a family nĩ kĩndũ kĩa bata mũno no nĩ family rĩkũ yakagwo mĩaka 7 mũndũ ndarĩ acoka mĩaka 7 rĩu word we wakire tondũ niĩ nĩ kwendegwa mĩaka 7 rĩ ndirĩ ndona okĩte gũkũ no mũndũ na nĩikaikaraga agoka mĩaka 7 ĩyo rĩ reke ngũteithie mũirĩtu wĩtagwo atĩa tagwo Rosie nĩ wĩtagwo Rosie ngwĩre atĩrĩrĩ mĩaka 7 rĩ niĩ ngwĩciria ndĩrona wĩra gĩtũmi kĩa mĩaka 7 gũthira wa mbere nĩ nyũmba ĩrĩkũ akoretwo agĩetha mbeca ona ciana irĩkũ ciaku ciana irĩkũ si boarding na no ndĩhaga boarding na no nĩ mwethi cukuru ĩyo ciaku irĩkũ na nĩ ciakwa ciĩ cukuru citikoragwo boarding ciĩna mami witũ no ndĩramu understand tondũ rĩrĩ nĩ kwĩrwo ĩrigũ nake o mũrigo wothe na mahĩtia mothe rĩ ona mũno mahĩtia mothe nĩwe tondũ we mĩaka yaku nĩ wabatiĩ kuona okay no rĩu nĩ tondũ wa gũtwarĩrĩrwo nĩ mwĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ ndũngĩhota gweterera mũtumia waku mĩaka 7 ti mĩingĩ ona ningĩ rĩ wendo ũrĩho wa mũtumia wa mũndũ rĩ
gutika hindo tangikate Antio ndogi. andu manoho makoho miaka na mutumia mwega ona ko ni miaka 10 kana 20 mutumia ucio atagirira muthuri wake ginya kiate ndaikanagia na riwe wambiririe na ungaithi what happened ni no njugire ucio ni horo wa mwe na gutiagirire in any case mahitia ni monekete nyina airumu nona I understand, I feel your pain na ndira understand pain yo kana ruo thutha wira uyu gwacoka gwika haura kora kuri na mundu ki riu nawe muiretu gwitwo Rose nawe ona no ndira ku understand na nini ngenda woe advice yakwa ta mutungati wira trere all is not lost wagiriirwo ni ndagika make decision umenye muthuri ni gukoania gwikirete ndakuheire horo wama okay ndakuheire horo wa riu ri witikie Ngai weherere mucio riku Pastor yeah ini kahita karia koretwo guku riu thikiriria ni ndanyita na ndakwira ndauga atiriri ni ndiraku understand I understand you kabisa nona kaida ko ukoretwo ri gukuri mwire atiriri sometimes na most of the times na muthikirio na inywe decisions here to make ni koragwo nake na maumirira kana consequences ire njega kana ire njuru so the minute you make the wrong decision umenye the consequences ni chigo kuhutia na njira tarike wrong decision ni gwitikira kwedu riu we ukiona ndari wrong decision tondu riu the thing is no ahenirio na tuonire maheni hindiriko but then decision hiyo yori wakuheneka kule ni ashira mashiro ni era ashira mashiro matariki decision ikinya ni kwaga kuhuthira hakiri ciake yuria ciuria no kuri ciuria ngeyuririe nigetha hote kumeka ni kuhenia arahenio so to salvage kana goko kuhonokia riu situation mwana waku because you are still young 27 years you are still young okay irrespective yake uriona urina hope reke gwire gota mutungatiri there is still hope the best thing and the best decision ugika nigetha ulibasi maundu maya ni kuherera mutumia wake ntarega bebaria aya maikarite thi ha mutungatiri areita na mutumia wake no maikarite manjiririre nyume guku na gutiri undu urauga ati ndangihota kugo tutomo kia muico reke aca uyu niwe muthuri wakwa riu no atiriri niwe muthuri waku kuringana na ki nipendi atete muiretu Rose thikiriria ndakwira atiriri akono kwenda guteithika hii nyumba ni igwa riu ona ule wekete ate ona mwaki nu ni kuhenio koretwo gikate ona we no kuiganira guikara nyumba yakitwo ni mutumia ungi ino yothe ikirugamo yakitwo ni mutumia ungi kamenya na riu tundu ni ruta mutungati ndigikwira atiriri ati ndigikwira ati wikare kundu kuriku because it is not right. It's not your It house. is not right. It is not your house. Now where we jera ndaba ukoja guo jera uyo muiretu agitua guthi goti ni ona uri na mahici jera uria fataire gwika tha ici tell me dora itho irimo dora ujira njagirire ni gwika tha ici I forget about all this. I forget about all the years we have spent together. I forget all about the dreams. Atamuiretu adubeti gutika emotional but just a minute. Tafikiria to intention ti yako ku heart ngita mutugati ni acha mutugati yona dora mwenda wakwa ndokire ukona ndi mutumia no ndokire na ni guko ndi mutumia so listen I understand you perfectly nitaigwa no riri kuri maundu matagithi na njira citu maita maingi muno you see tonda kwira ati wikara gukuri ndauga giko giki ate atirire we wagenageria tu twambiririe hau wageta kunjira we na mutumia niki jikarete haha miaka yothe tell me
aria ndonjere we itho aimu ni opatana tu mwere just tell the truth waga kunjira niki ukangurira nguo njega tuwa tuthie mucii ni wokire kumbe mbeca ni kuheo rahetwo twari tuthie mucii aroka na gitandara uga nikio kwitira gwika aboikare atriri pastor yaka odonithie kuga nyina wa irimo athi outside the country thutha wa mĩaka ĩrĩ ngĩanjia kũigua information kana gakinyagĩrio ndeto ati na irimo rĩa hikirio nĩ mũthũngũ Tachira terere. wanyina ilu Tachita muria terere. Tondu nginya iyo ni turaritinanga mutumira ngiri magana manari. Na nduire project ino tuturaga twikaga ri. Ni aria kira kanjuria kana mbeca ici ndimutumagira ciaru. na niguo tondurire we Ni aria kira kanjira ni atige gwetha itumi kwi justify na ndenda kuga terere pastor. I don't need him. Tondu cio ni I don't need him. Oe mundu wake waende. no atri No! Aya kiathiate arathiate. Nduraige maru kwa rume giruta wira atoke atike. No, let's not go there tondurire ni guthondeka twenda Mwire atiriri, mwire athie kiugo kia mwico ni amwendete ni mathi. Mimi sina problem pastor. nyina ilu Ndaka ngwire pastor. Wira uri wa mane atiriri. Me I don't need him. Tondu we ana need you na maranida no gure. Ni amoke. Ina kama kwa jadi tuire. ni kiria gya kwa kinene muno hahari ni kihiko giki gikiatia kirugame Na ni urona hena kihiko we. ni hari hakwa kiriho tondu riri kihiko kiriho tondu riri uria habati guthie ri ni uhoro wa kurekanira okay na itho wa irimu nionete mahitia ma ithe Ataki ndari arario horo wa mahitia. so the best thing no make decision or you no and make decision ya gwika te ya kwera utige mushike nekwirire tanyitana atiri pastor tuge onawe okuga oria aya marauga ndirango na marauga korwo ndiakeo yothe it was all for now. it is good for you kuma Ciana nginya bond iria ndirari nayo na ciana ciithe wa wa atina ndireke mwiretu ni ciene Atina ndireke. create bond na ciana ciaku kaithwa there was love wasn't there? Utiari na wendo utiari na wendo njira ndora unjire kana uguo mutungatiri arauga niguo kwagirire guthie. You want me to leave this house? The dreams that we had together. No. Mifango minene turabangite. ina bagi cigana ni ugwita nduthi ni ndiraga atiriri mwiri mundu wanje wetagwo Rosie it is for your own good ana tikumuria kandi gwarete katigu nona tondu ria renda ri Huko gacoka kuma huko ndaria nawe mutungatiri. Wadewa huko gacoka kuingatwo. Huko uyu ni mucemanio. That was the plan. Aliyatira gwitwa mundu umeke guoya. That was the plan. That was the plan. Kuo ici ciothe uturaga uhumbaga unjiraga maisha makwa makwagirira nginya ukira uguo. Iyo ndio ilikuwa plan. Wagire kunjira niki itho wa irimo. Na ningebangite njira ni ciakite ici ciothe akathie kamuturaga nake ati uguo ni gwa ciragia guku ndiko atiriri ona riu hari undu mwita ni ndiranyita no ndiranyita maitia mo reke njuge ma ni gutondu riri muri tu ona kene ndiramu understand aiko ni maikarita na kaida kagwada akiona gitari mutimia hata mimi na mwana auto ni munini ri reke athia akathie no kaidi ndiko expect ali action tewe ali akogwo rigi ali arakara githaba kiu takagoki Aja. Niko tirakwira atiriri. Gwitukania kuu ni kunireti down. riu ri no undura wa bata muno ri undura wa bata muno tondu ndio riu tutiramenya niki ndio ndio no ndio mwana mtaiwe inwe makiria we
wikate ushokie na Tutoe pasta. atrere mwire tugeto Rosie. Ona ni uhoro ndirauga. Ni uhoro ndirauga. Kogo no make decision. Ni thank you muno. Ni itwa riu watua. Utagu consider. Oh. Utagu consider hiyo ria ndumirite na kahinda karia tuitaitu haha. Ndakwira atiriri. Ndawa irimu. Wendo wakwa ngikurutira thito wothe. Atiriri Rosie. Kuru ndaga utari uranyita. Nawe gikeno giaku ni kiiganira. No ndauga ũũ nyũmba ĩno maithori marĩa mothe maithori marĩa mothe maitĩka mũthenya wa ũmũthĩ ni ndiraku understand no riri ndirenda understand mũtungatĩri at this particular moment ndirenda understand ona hanini tondũ angĩkorwo no understand decision ndĩngĩakorwo ĩrĩ ĩyo. Acha Nawe ithe wa irimũ ndora wega ũguo nĩguo ũrandoraga hingo ciothe. Rosie ndukamake time will heal. Indo no ici ngumagarie ngukuithie. Nawe ndiraria nawe ũngĩgetwo kwarĩria kana gwetha thayũ handũ you should always consider because all this time I was a victim. All this time na nigudra nyumba ĩno yothe ici ciothe ici tũgĩthiĩ nginya kũrora ndu akigwonda mbeca Ukamake next time ni ukamenya ukihenio. Now you are wiser. Now you are wiser kaire. wewe thina uria munene na nigudra kwatiri nawe thikĩrĩria haha nawe wekira nyamaza nimesema unyamaze. I am leaving. Ona huko dikewo ni kwene. It is okay. Uria mwa decide ni sawa. Na wewe usikize. Ndora haha sijamalizana na wewe. Mutungatĩri ndugatume kwagire gitio. Don't talk to me right now. Sikiza wewe. It is not over. Hata wewe nakwambia. Wewe mwanamke. It is not over. Rekenyo ne gikeno kiria mugukorwo na kio nyumba. I am waiting to see. I am waiting to see happiness ile gukorwo ile. Rĩu rĩ wewe ukira. Nyamaza. Nyamaza. Ndagikwira atĩrĩ. Get out of that door. Haire tu ni ukohorwo Let me see the kind of happiness. Come away girl. I am tired. Kundi kurutukani. kaire tu kweyonora. idai kweyonora nani muri tu shaka na kila mahitani no to tutichokana tutichokana leo ni horo wawe kata Ni wekagure ohere mundu waku. We. Ni ehetie Uhoro wa kuohera. Ndenda mĩeri teyo kana ĩyo ndĩcirikana ndiramũbata. Kumufatara ni ukumufatara tondu ciana cianyu ri no nginya ikure na ina irimu riu ri ngoro yake etire gũkũ rĩngĩ ĩrĩ mũno. His heart ni gwithe wa irimu. Ni nae ni uragikira muno. Pasta wacha ni ndio
Yati juga no jugire no matetha marume. Matetha marume. Oh, okay. Ni kurekerwo kana rĩu ũhoro wa kũrekerwo ndeto rũrĩa nĩ ũgũteithia mũno mũtumia waku ona koguo na maũndũ maingĩ ona rĩu ũhoro wa kũrekerwo kana gũkiuga kũrekerwo rĩ nĩ mũtumia ũrĩkũ ona ũhoro wa mũirĩtu nake rĩ already mũno koguo nĩũkamũreka tondũ nake maheni wacio wa mũheni nĩũkamuoya ndiũĩ no nake no ahetirie reke tuge ũguo no rĩu kĩhiko kĩanyu nĩkĩo very important. Mwabe murekanire na timurekanire wabe akurekere you know omwire mahitia maku no mwire ni wonete mahitia maku no maundu ma mundu gwitwo sijui ona ndira mbere ya kwelewa ni hate tondu ndiũĩ tondũ gũtua ndĩragĩtũraga njũĩ atĩ ũguo nĩ gũkana no thikĩrĩria wauga materetha nĩ ma mũndũrũme nona kuguteretha kuu rĩ tigwĩtĩkagĩra gũterethaga hĩndĩ ciothe airĩtu marĩ kũingĩ na nakwĩragwo atĩrĩrĩ the beautiful ones are not yet Asha, una de kila kitu understand. You understand. You can only imagine. Don't get understand you do taratia. Time is ahira. Akajulia kiuli. Kagure. Atimenya togota gonya unyende togota nyina irimu. We hawa kinyeta ni heteirio no kyo yakwa ne giki. Tondu ni ugukire wakora uguo kuhana ri. Rĩu rĩ kuma rũcinĩ rĩ nona ndeto ĩrĩa we aciatinda handũ arĩ no rĩu tondũ nĩ hakinya mũico na mũirĩtu nĩ athiĩ rĩ niĩ hakwa ingiuga mwĩtĩkire kũrora kĩhiko gĩkĩ kĩanyu nĩ gwĩkĩte ũguo let bygones be bygones.